Unyui wa njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ mamwe ma marĩa macoketie gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na njĩra nene, kuona wendia na ũthondeki wa indo icio ũtabanagia andũ mehithĩte. No rĩu maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte njĩra njerũ ya kũrũa na ũhũthĩri wa indo ici, na rĩu marĩhũthagĩra kamera cia kũmbũka rĩrĩa maratabania mĩũngũrũrio yao. Ile mahali watu walikuwa wanapiga pombe katika hii area ni karibu sehemu 9 zote zimeclose. Hakuna pombe itarudi kwa hii mto tena. Hiyo itakuwa ya mwisho. Actually tulikuwa tunazika wiki moja, tulikuwa tunazika vijana 2, lakini for now hatuna any information ati kuna mtu ambaye amekufa juu ya pombe. Akĩaria hĩndĩ ya mũngũrio wa gwethana na kũrĩa njohi mũthemba wa Chang'aa ĩthondekagĩrwo rũĩ-inĩ rwa Chania, kuona ũyũ nĩ ũmwe wa mĩena ĩrĩa mĩhutie na gĩkĩro kĩnene, mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ Wilfred Nyagwanga nĩaugĩte rĩu nĩ marĩhotaga kuona ekwĩrwo na mehitha, kuona kamera ici irioyaga andũ matekũmenya. Zaidi ya watu karibu 100 wameshikwa, kutoka wale wana operate bus illegally outside hours, wale wanauza bangi, wale wanafanya kazi ya muta hapa, kwa sababu drones was capable to show us where activities ziko. Oho nĩongereire kuuga atĩ kamera ici nĩ ikoretwo irĩ na ũteithio mũnene kuma rĩrĩa mambĩkire mũtaratara ũyũ kiumia kĩhĩtũku, na kũrĩa nginyagia rĩu nĩ marĩkĩtie kũnyita makĩria ma andũ 100 na arĩa mararutaga wĩra wa kũruga Chang'aa rũĩ-inĩ rwa Chania. Hii kazi si kazi ya siku moja alafu itasemekana watarudi kwa mto, ama utakuja kuuza bangi kama umesikwa. Itakuwa siku ya mwisho, wewe ukubali tu uwaje, ama tutakupeleka mahali unastahili kwa. Ni jukumu letu kama serikali kusaidia wananchi kuweka mazingira ambayo inaweza kuwafaa katika kuendesha shughuli zao za maendeleo. Pombe inaumiza maendeleo. Mĩũngũrũrio ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũnina kaimana ũthondeki wa njohi cia ibango rũĩ-inĩ rũrũ, amu gũkũ nĩkuo ũrugi wa Chang'aa wĩkĩrĩire mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.